Aikari a ITUURA ria Mwimuto KABETE NIMANYITANITE na KUGURIRA CECENI ya borithi ya Mwimuto NGARI niguo kumateithĩrĩria kuhurana na ciĩko cia wĩkinaĩ iria ciongererekete mwena ucio. Aikari aya matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa gũkorwo makĩagagio nĩ ekinaĩ, ũndũ ũyũ ũgĩũka thikũ nini tu thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kuga kũrĩ na ũnyihu wa ngari cia borithi. Za community turokire hamwe turacanga turagũra ngari ĩno na rĩu ũmũthĩ twahota kũmĩ hand over na ngari ĩno tũgũkorwo tũkĩhoya ĩtũmĩke na wĩra wa policing. Nĩkũrakoragwo hihi thigari ikĩenda patrol makaga ngari ya gũthiĩ na metwo nĩ community, no rĩu nĩtũretĩkia atĩ maũndũ macio mothe nĩmegwĩkĩka wega na mũingĩ nĩtũkũheo service iria yagĩrĩire. Population nĩ gũkorwo ĩmwe ya iria ciratũteithĩrĩria na ũhoro wa ũgitĩri nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ thĩ na ũgĩcuka. Maugĩte moritũ marĩa maracũngagĩrĩrio nĩ wagi wa ngari ya borithi kũmĩra ũndũ ũrabatara ũtungata wa naihenya marehoka nĩ megũthira. Peter Kibugi mũikari wa itũũra rĩrĩ augĩte marĩ ta aikari no marĩkoragwo magĩkĩra ngari ĩyo maguta magĩtanya maũndũ nĩ megũcenjia na ũgitĩri ũgacĩre. Marirespondaga haraka meto. Ũguo nĩ ũndũ wa mbere tũra expect na twetereire kuona. Ũndũ wa kerĩ nĩ tũĩ ngari ĩngĩthiũrũka matũũra-inĩ andũ mone ngari ya thigari ona ũkora nĩ ũnyihaga o kũmĩona na gĩthũngũ mamĩtaga deterrence. Kinya rĩrĩa makinyũkĩtie rĩa ũgitĩri ndiĩ ndarĩona handũ hangĩ thĩinĩ wa wĩra ũyũ wakwa, na ngari ĩno ĩrĩ haha mũramĩona nĩ maheana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũteithĩrĩria kũiga ũgitĩri na makĩria kũrĩa maraugaga kũrĩ kũndũ kũrĩ na andũ mareka wĩkinaĩ. Na kumana na gũkũra kwa itũũra rĩrĩ na kuongerereka kwa namba ya aikari na gĩkĩro kĩnene, aikari aya nĩ mahoete rũhonge rwa ũgitĩri kũmongerera namba ya maabitha a borithi. Reke tũmonie ona ithuĩ no twambe kwĩrehe tũmateithie na njĩra ĩno nĩgetha nao magĩtũhe resources iria twagĩrĩire tũmerage twamwehereria thĩna wa ngari rĩu rĩ tũhe thigari nyingĩ. Mau magĩthiaga na mbere, aikari aya nĩ maneanĩte taitũ ya mũgũnda wa bũthiti ĩno kũrĩ rũhonge rwa ũgitĩri, mũgũnda ũrĩa no maũgũrĩte. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.